Nĩ kumbũkĩte atĩ indo nyingĩ cia micongo ya andu kana indo iria nĩ cia matuku ma tene kuuma guku bururi-ini iria ciaigitwo iri cia kiririkanwo na ikamenyererwo, nyingĩ ciacio nĩ ciaigwatĩirwo nĩ athungu na gũtwarwo mabũrũri-inĩ ma nanja. Kuona hĩndĩ ya wathani wa nyakeru, mabũrũri maingĩ ma Afrika nĩ matunyũkithirio indo ici kĩa hinya na rĩu ihũthĩkaga ta indo cia kũgacĩrithia ũgendi mabũrũri-inĩ mangĩ ta Rũraya na Amerika ya rũgongo. It is called obsidian. Ataramu arĩa mathomaga na kwenjera ihumo cia andu guku bururi-ini kũngĩ nginyagia magĩthikũria mahĩndĩ, rĩu marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ gũthingata ũrĩa indo ici ingĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩkana atĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa indo ici iria ihumo ciacio nĩ mabũrũri ma Afrika nĩ cia makĩria ma mĩaka 100 mĩhĩtũku, bũrũri wa Belgium ũkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa indo ici 100,000 na Faranja ĩkĩgwatĩra indo ici 90,000. Nimezunguka nikaona mandaki mahali wazazi wetu wakati walikuwa wanapambana na beberu, walikuwa wanajificha, na tumekuwa tukiwa tunatembelea mashule. Tumeishi tukitaka hata kujionea hizi kama hizi skulls. So leo ndo nimeziona. Iria ciatunyũkithirio bũrũri wa Kenya iri micongo ya andu kana indo cia kiririkano nĩ 32,000 na rĩu mabũrũri mangĩ nĩmo magunĩkaga nacio handũ ha bũrũri wa Kenya, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa National Museums of Kenya Ndagĩtarĩ Frederick Manthi aratarĩria arĩmi ciamu-inĩ ya Karianduis mwena wa Gilgil. Across the African continent there has been a big push for countries across Africa to have artifacts that were looted, if you like, from those countries by the colonial masters and powers, brought back to Africa. So Kenya is also involved in those discussions. Manthi ongereire atĩ nyingĩ cia indo ici ciagwatĩirwo kĩa hinya na ingĩ igĩtunywo andũ kĩũmbe iria maigĩte cia kũririkana andũ ao arĩa makuire. To really call upon different stakeholders and all of us to come together to support our government, to support the National Museums of Kenya in advancing. Ndagĩtarĩ Elizabeth Wala ũrĩa nake no mũtaramu wa Unduire augĩte museum ya Karianduis ĩkoretwo na ũguni mũnene, no namba ya agendi arĩa mekinyagia kuo nĩ nini mũno. Most people find museums as places where children go to, so they don't see themselves as adults that they would want to come and visit. I want to encourage you that museums are more than just exhibitions. There's so much work that they're doing. Professor John Gulmet kuma University ya Liverpool akoretwo akĩhũthĩra museum ĩno ya Karianduis kwa ihinda rĩa mĩaka 50 nĩguo kũmatha ũgĩ na gũthuthuria maingĩ megiĩ ũndũire. In Kenya, you're really lucky that you have these very early sites, and it's just wonderful that they can be investigated and that the country takes in its education a perspective, a deep perspective for everyone of what humanity is. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtau nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.